Umuthi uyu andu aingi mena andu thibitari biruno kuneneha mararigo niki atia mwihoko wanyu wiho gwenda mugie na hinya maĩ tumanaga rĩrĩa kũrathiĩ gũkĩa maĩ tumanaga rĩrĩa kũrathiĩ gũkĩa rĩrĩa kwĩna mathĩna nĩ kũrĩ na mwĩhoko ona ta thibitarĩ nĩ kũrĩ na mwĩhoko ona twaga mawĩra nĩ kũrĩ na mwĩhoko ona twaga mawĩra nĩ kũrĩ na mwĩhoko Toire na gucokio karigagwo kari atia kuma guciarwo gwaku toire na mathina githomo wathomire urigagwo ni giaki muthenya umwe ni ugukira riũa rĩkwerekeire muthenya umwe ni ugukira riũa rĩkwerekeire rĩrĩa kwĩna mathĩna nĩ kũrĩ na mwĩhoko ona ta thibitarĩ nĩ kũrĩ na mwĩhoko ona twaga mawĩra nĩ kũrĩ na mwĩhoko ona twaga mawĩra nĩ kũrĩ na mwĩhoko rĩu nĩ mĩaka 5 kuma mũthuri gwakua ngũĩ nyingĩ macira gũtũraga igoti-inĩ andũ anyu matũraga mamũherithagia na ciana makienda kumutunya ndoĩ-inĩ cianyu makienda kumutunya ndoĩ-inĩ cianyu rĩrĩa kwĩna mathĩna nĩ kũrĩ na mwĩhoko ona ta thibitarĩ nĩ kũrĩ na mwĩhoko ona twaga mawĩra nĩ kũrĩ na mwĩhoko ona twaga mawĩra nĩ kũrĩ na mwĩhoko Nyarirĩkaga nĩ kũhingĩrwo nyũmba ciana kũraragĩra nĩ ũndũ wa kwaga mbeca reke ngũire mũrata ũgĩe na wetereri rũciũ rwaku ndũrũĩ tiga gũte mwĩhoko rũciũ rwaku ndũrũĩ tiga gũte mwĩhoko rĩrĩa kwĩna mathĩna nĩ kũrĩ na mwĩhoko ona ta thibitarĩ nĩ kũrĩ na mwĩhoko ona twaga mawĩra nĩ kũrĩ na mwĩhoko ona twaga mawĩra nĩ kũrĩ na mwĩhoko Dansoa forklift Wofamua maovakado Geithikadani Dama wa mobile spares Dagoithia thimo Jeff Warugai Geithia maina wa mahoga nĩ mũno Jerry Wauti Wapidirangu Mwangaza Insurance Maina watu bros nĩ kũrĩ na mwĩhoko Wapi Jesse Smilings wega nĩ kũrĩ na mwĩhoko rwĩmbo rwa 90K Kamsoro tukinyirie wega dakika 10 cihanda wega kĩ thaa 10 cia kĩroko aya basi mũndũ kũnyitĩtie rwĩmbo rwa mũndũ gwĩtwo Samirungu wa Mona Mere Wona wa Mona Mere ciugo ici kũrĩa ciarĩ itũ
matakinyire Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo indo iria andũ aitũ matarĩ magĩa ĩwamona mere nĩ ithuĩ twaigĩirwo harĩ ũranagia twagereire kũ twa maĩ tũkĩire ha nacio indo ici twarutire kũ ona wamona mere ciugo ici kũrĩa ciarĩ aitũ matakinyire Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo indo iria andũ aitũ matarĩ magĩa ĩwamona mere nĩ ithuĩ twaigĩirwo nĩtũoete matukũ maingĩ ino rĩu ihinda ritũ nĩ ikinyu ĩwona wamona mere ciugo ici kũrĩa ciarĩ aitũ matakinyire Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo indo iria andũ aitũ matarĩ magĩa ĩwamona mere nĩ ithuĩ twaigĩirwo kĩrĩa kĩũrĩte Mwathani aroiga egũtũrĩha kĩndũ na kĩngĩ mawĩra maitũ matwagĩrĩre ona wamona mere ciugo ici kũrĩa ciarĩ aitũ matakinyire Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo indo iria andũ aitũ matarĩ magĩa ĩwamona mere nĩ ithuĩ twaigĩirwo kĩmera gĩtũinũke ciondo citũ ciyũire ona wamona mere ciugo ici kũrĩa ciarĩ aitũ matakinyire Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo indo iria andũ aitũ matarĩ magĩa ĩwamona mere nĩ ithuĩ twaigĩirwo kũrĩa ciarĩ aitũ matakinyire Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo indo iria andũ aitũ matarĩ magĩa ĩwamona mere nĩ ithuĩ twaigĩirwo nĩtũtwarana ikinya gwa ikinya tabarĩra-inĩ ya Aracuria na Jomo wa Nyabira wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM Inooro ceceni hakuhĩ nawe wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM Inooro ceceni hakuhĩ nawe Munyamarori Ngai ũtengeshaga ina mĩrĩria gũtũngĩ gũkũngũia we ũtũmĩte rũng'ore-inĩ kũgĩe njũĩ nyanjara-inĩ gũgakĩgĩa na bũthi ngũigua gwa thata nĩ kũrarĩra mwana mũgwetereri nĩ ũmũtũngĩtie mwago we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ ũkagĩa
na riria wetwo kuria kuritu kahuthia watuikite kihonia thina witu tanoneka gugitura ngwiri rigagirira inyati riaku niringataga wagi ndigitho ciaku ciembemba-ine buthi nduri weyagia imera-ine ciothe wĩrĩga kũgegia mũtumia wa ndigwo ramũrĩra thire atanatahwo ona niĩ noguo ũndĩire thirĩ ũkĩrĩ wago thathayagio mũno we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka gũgĩtũra ngwĩ rĩgagĩrĩra inyetia rĩaku nĩrĩingataga wagi wa kwĩhokwo kũna hatarĩ nganja angĩkorwo nĩ niĩ ũyũ ũrũgamĩtie ndaririkana kwa rĩrĩa wanyenjire bũrũri mũmũ ũtangĩkũra kĩndũ na tondũ nĩ ũrĩ guoko kũhatũrani ũkĩhatũra mĩhaka-inĩ ya gwitũ we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka gũgĩtũra ngwĩ rĩgagĩrĩra inyetia rĩaku nĩrĩingataga wagi mĩaka yokombo wona yainĩkĩrĩra wĩgĩragĩra nokeinũkĩria mbarĩ ya Isira ĩri-inĩ irakwa nĩũmataithũranĩte kwĩmĩgwate Babironi matingĩoneka rĩngĩ nĩũmacoketie imamo-inĩ ciao we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka gũgĩtũra ngwĩ rĩgagĩrĩra inyetia rĩaku nĩrĩingataga wagi rĩu ngũkĩona nĩũtuĩkĩte rwĩmbo na mwĩrahĩro warĩa makwĩhokete mũkayo wocio mũhũthũ nĩũiguĩte ũkamũhũnĩria rũhĩ-inĩ rwaku mũhei nguo cia megarũrĩra nowe nyonetie ngoro gũkũrahaga we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka gũgĩtũra ngwĩ rĩgagĩrĩra inyetia rĩaku nĩrĩingataga wagi we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka gũgĩtũra ngwĩ rĩgagĩrĩra inyetia rĩaku nĩrĩingataga wagi Thank you Ngere Steve. Thank you so much Ngere Steve riborweka muno makiria munyamaruri asante sana tutite wega ta wega na mimi nafurahia sana nigenaga muno turaragia nawe nigenaga muno riria gwikorwo ati ndi haha ni nawe twarithania wega nawe nditikagira gukorwo ukindekia si ndio we ni mtu wa maana tena sana yo afata nikio niĩ ngwendete nikio ngoro yakwa iguaga ikenete muno makiria rĩrĩa tũgũtwarithania niĩ nawe si ndio bas tindũtangaja thaa ici tambũtũrũgi ithatũ ciarĩte wega thaa cigana thaa
ikumi cia kiroko. FM Hii kisha kurathie na mbere guku bururi-ini na nja ni gwatukana kundu guku zimetukana zimetukana na hizi Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Wabateire maini uikuruke mikuruini ona kana utuikanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Wabateire maini uikuruke mikuruini ona kana utuikanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Watongoririe Musa Na etuwekya mwaki Igereima Mesiri. no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona to ũguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime ndagĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro Aya basi tutangaja thaa ici ni thaa 10 ikatugie dakika 5 tu ithaa rĩa muthia, ithaa rĩa gukorwo tukiarahurana, si ndio? Mimi nafurahia. Hello Inoro, good morning. Jambo. Thagurwa engineer. Aha. A engineer gutina uru ne thayo. Yes. Ngai agitwara hora rucine. Ii gakena. Ndukireke na nde maiki kuto na ni tutwarite wega. Thank you. Na Ngai akurathimage. Oneho. Wikiraga hinya. Safi. Ndikenjera hore mundu gwitwa Kamanu. Mundu gwitwa Ndirango Famco. Oitha kachia manande danire. Yes. Itwa shaire. Jamba wa makutano re. Wa mundu gwitwa Gathukia wa Keki. Yes. Na mundu gwitwa Moso wa Mufauri. Nyandaro ine itedio the tongoretio ni Gacara na Jeni wa Keri. Yes. Gitawara Magogori. Na mundu gwitwo Kamangwe haria Kirimari. Yes. Na mundu gwitwo Waithaka Chamanire. Andu acio othe matongoretio ni wa Karoko wa Nyambura Tete na Jack wa Setere. Yes. Demera matigacenjie mitambo muthenya wa umuthi tu nyumba-ini ya Ngai.
na nigetha tucokie ngatho na nigetha tumwire ni wega tondu no tuigite wiki yo yothe yarikia guthira na no amenya niguo na ciana citu tucihoere yes ihinda riri cie midterm tondu marorete gucoka cukuru thank you nigetha Ngai amanyitire na meke wega yes na turirikane nginya arimũ acio mamathomithagia thank you so much my brother thank you muno utindie muthenya mwega na andu mathikare guthi nyumba-ini ya Ngai okay aya thank you so much asante sana good one thank you hello Inoro good morning hello Jomo jambo Ocio negethenya kuma Hirutiti Boroi ndakuigua baba itu gutire na uru Jomo yes kuma riria tonyire ni ututwarite wega ngakena na tukakindĩrĩka tondu Inoro nĩ tũyendete mũno thank you my brother akende marahũre yanjĩrĩrie JM nenge mũrima totarĩ moro yes yoke thiĩ ithe wa gaciari wao magogo na jeshi ya papa na theuri engineer mũndũ ũgwĩtwo Ben turi moro ta wa Karũmbũ hivi ni ngamba ekĩrengera Subukia na mũkera wa kĩhoto ekambathi na mũndũ ũgwĩtwo wa Buranjo wa Maremare Kĩkope yes na wa Kamano na mũndũ ũgwĩtwo Mũgwa wa Bindani na mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ Ngũgĩ Mwangi kĩbaũ-inĩ othe ndĩmere atĩrĩrĩ yes magĩe na kiumia kĩega kĩna kĩrathimo na andũ marahũke ũguo twarahũrwo nĩ Mwathani wega rĩ tuthiĩ nyũmba-inĩ yake tukamũhoe na Ngai witũ nĩ agũtũrathima na mahinda mega Jomo thank you my brother na ũgĩthiĩ Ngai agũtongoria kwehereria maũndũ moru barabara thank you asante sana mau nĩ mahoya mega na nĩ mĩario mĩega mũno makĩria reke tukarathagira andũ arĩa angĩ maũndũ mega rathĩra mũndũ maũndũ mega tondũ onawe mũndũ marĩa ũragerera maũndũ mau rĩ mega nĩ kũrathĩrwo ũrathĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ ti gũkorwo tukorwo twagĩrĩire thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ aca nĩ Ngai ũtũiguagĩra tha koguo rĩrĩa ũkũigua atĩ we wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ we wĩna thayũ wa kwarahũka wa gũthiĩ kĩbarũa cokeria Ngai witũ ngatho nĩ gũkorwo nĩwe ũkũkinyĩtie hau ũrĩ sindio thank you ũcio nĩ wa Jomo hello Inoro jambo good morning hello Jomo yes Karia twa sai wa marigitie baba itu kwero atia uthie kaurue Dubai gwe kwega Dubai ni kwega biũ no atiga gwe thayo asona dina ndio mũndũ ndiliaga mũndũ ndio hahorerete okay ndiagire lo maharia kamũtĩ-inĩ kwa Bishop Mwangi Zakayo thank you asante no gĩtũhoere nĩguo baba itu yes kende marahũre baba itu ndaigua theuri wa engineer Paũlũ Ngũgĩ wa kĩbaũ-inĩ yes Mwangi Ndawa na wa Kamano wa Kĩrere Pastor Gatiba na wa Mĩrĩ wa Mũrũngarũ na Njoroge wa Kĩhuĩ na Gĩthenya wa Hairoti nginya Ndenda na JM ngĩ othe matigĩtindie thayũ ona etirie na thayũ wa Kristo na Ngai akuonekane na ũgĩthakĩre rwĩmbo rwa rĩrĩ yes rwa Mwangi Zakayo rũrĩragwo kaba kwĩhoka Ngai tũgwĩkena kwega na wakena ihinda tũtigũgĩcemania ũmũthĩ no nginya asante sana thank you sir thank you haya tuthiĩte wega ta wega kaba kwĩhoka Ngai haya hello Inoro jambo kwero atia wamuna ni kwega bwana Jomo otu wamuna nĩ wakethio nĩ mũndũ wĩgũgĩtwa Jathi Mũtaraga hello good morning hello we iroanyathĩra ũcio niĩ tetu yes ndũkĩũĩ nĩkĩ gĩtũmaga gwĩtwo Tetu na nĩkĩo tũtacokagia mũjumbe kerĩ tũcokagia mũjumbe kerĩ aya marahũre baba witũ ndaũre Professor Paũlũ Mwangi Kĩbicho QBE yes experience ndaraũre kĩndũ wa maĩni Mĩrĩ wa Kanyanja na kĩrĩa Kĩkũyũ nĩkĩwagĩkena we tagwĩkenera niĩ ndirĩ na ũhoro gwĩkenera rĩu nĩ kũiguĩte Gĩthenya wa Hirutiti Boroi yes ndaigua mũndũ ũgwĩtwo Theuri
Yes. Wamiri wa murumwechi wamiri wa murungaro na wakamano wakire na mugwabinda nire. Ona mudogo tojo wa machayo na kone akuri hagari. Yes. Ijere ndio akuri hagano ne ketobuga iragia tu. Nyagaithe kyo kuri hari. Nyagaithe kyo kuri hari. Thank you. Na mudogo to wa binda ni da mugweta. Yes. Na mudogo to jero lwake riyari. Na kole majuri ojo mwabatire tiate. Kamera ne guria. Mundu najikiria kindu ona ri maritwa makwa. Okay. Ko mundu aguke kindu. Ri okiona maritwa. Ne mukomo dola mundu etari muno ya kuria kubatithio dodona ajira yakana ro abame jaba yake nyaka de amwe no ukorwo. Ugo niguo kuri. Ona ro mutuga temu ya gori wa ndichaku wa huko kwitu mukao dao zizi na keta kwa jomo. Yes. Ndego ya nyumba hola mati. Niguo. Yame wakanyaja ikire mitabo ine damuge yori gena demule ndari hadu goine. Asante. Yogokoro. Mere wakanyaja. Bana dingirira di. Wawa. Haya, ndeka ni 13 hitukitie thaa 10 cia kiroko. Kaba kwihoka Ngai. Ende borotio ni mundu gwitwo riri. Ro Mwagiza Kahayo ni Tito Ashai. Haya, ukitisha mimi nakujenga. Ndile weiru ni. Muturiryo korende kinyaga mundu agakorwo ni thina atoya kwanjiriria ku akaiga mwihoko kuri andu agakora mutire ungimuteithia akaba kwihoka Ngai anamenya ngoro yakwa igitiga withumburaga ni maundu ngiuga nihoke Ngai tondona korwo ndehoka andu matihota uninira thina wakwa akaba kwihoka Ngai na mundu ni ari hinya atiagira andu mauthi wa mutane iguaga ndari ahoe wakaga gucokia ni mutugi aria mahinyĩrĩrĩkĩte Ngai nĩamaroraga ndamenya ngoro yakwa ĩgĩtiga gwĩthumbũraga nĩ maũndũ ngiuga nĩhoke Ngai tondũ ona korwo ndehoka andũ matihota uninĩra thĩna wakwa akaba kwĩhoka Ngai enda Ngai ucio nowe mwĩhoko waku wa mwĩtane iguaga ndarĩ hĩndĩ agagũconora mũheani mũtũhingũrĩri mĩrango Jehova mũheani na ndamenya ũguo ngoro yakwa ĩgĩtiga gwĩthumbũraga nĩ maũndũ ngiuga nĩhoke Ngai tondũ ona korwo ndehoka andũ matihota uninĩra thĩna wakwa akaba kwĩhoka Ngai ngoro yakwa arauka gũca Ngai nĩũndũ wa maũndũ marĩa mega we agwĩkĩire mũgarũrania wa maũndũ nĩarĩ hinya na ndarũranĩirie kĩrĩro agagĩtua gĩkeno na ndamenya ũguo ngoro yakwa ĩgĩtiga gwĩthumbũraga nĩ maũndũ ngiuga nĩhoke Ngai tondũ ona korwo ndehoka andũ matihota uninĩra thĩna wakwa akaba kwĩhoka Ngai ĩgĩtiga gwĩthumbũraga nĩ maũndũ ngiuga nĩhoke Ngai tondũ ona korwo ndehoka andũ matihota
kangai anamenya ngoro yakwa igitiga withukuraga ni maundu ngiuga ndio kengai tondona korwo ndeho kandu matihota uninira thina wakwa akaba kwihoka ngai anamenya ngoro yakwa igitiga withukuraga ni maundu ngiuga ndio kengai tondona korwo ndeho kandu matihota uninira thina wakwa akaba kwihoka ngai. Basi thank you so much kava kwa kagairo mwagiza kaya natukijiria vega dakika 17 ihitukitie thaa 10 cia kiroko ithani rĩa kwarahũrana na gaico kigatho hari mije cikiri kuria mwena wa SMS haya acha niotambue hai kwetu ni Kikopi Gilgil Inoro imepotea haya tutaangaliwa hiyo pande wa Kikopi Gilgil haya basi hiyo wa technician kuyoka ni makigwa nikukinyia ndumiriri iyo amukira geithi kuma mwena wa Rumuruti Laikipia ucio ni wa Boi wa kuma Rumuruti ndaciamukira arahora mwalimu Jago ni Dr. Paul Kivisho na Dr. Wakangara ucio ni mundu gwitu Michael Jogu wa Kibirigwi hai njemu ucio ni Karaimu hakuma Kariamu ni Gachara wa Kireita na Jane Gachara marahuke na mashabiki othe ucio ni Gitau wa Magogo na Gacheli wakiri akimeno na mwena Wanyandara asante sana kuma mwena wa kule Hilti good one Jomo jana hule Githenya wa Hilti okay wakacheli wale Magogo na Mwagidawa sio ni Gitau wakiri mwena wa Turbo good one. Hello Inoro. Hello Jomo. Jambul. Salama sana. Good morning. Igawa shari kuma Ramagogo kina ngoko. Dai kuigwa. Jugita aduri atako gimono ha tito asha iha uwe. Moto geta wa Turbo. Yes. Wari mwigi wa Mwagi amatogo ni akireta muno ne Mwagi Jogo. Yes. Moto geta wa Jenu wa gethera ben geduna gejeje menge. Wari mukimitwa muri ure. Kanyono ati borowa ndegwa John Githenya. Joroga waki huyo mugo wa bidani beda ine gumu gutamena zeuri cia papa na mukumu wa mugo na wa mero wa murugwaru joroga mugo todu na wakamanure itachere na wanyoke makanika akugwitwa ija kawa Mwagire jana wa Mwagire the mweka mitambo ine matogotene wa joi waki yogo ine na muruto gweto Mwagishifo. Asante thank you. Dakika 19 itukitia thaa 10. Caution Records. Toka na otaitora
ciaku meciria makwa matherie tweroie kĩrĩkanĩro umbire rungu rwa mathagu maku umbire rungu rwa mathagu maku umbire rungu rwa mathagu maku umbire rungu rwa mathagu maku. It's Empire Records. Okana otaitura ire inenere nineve iria matumanire ukiuga nĩ ũkũmanina makĩrĩra aiye wathani ũkĩmahonokia makĩrĩra uiye wathani ũkĩmahonokia ruo rwakwa nĩ rumeru ana mũndũ tiganĩrio ndagũthaitha Ngai wakwa njokia gwaku na gĩkeno njiguĩra tha Ngai njokia gwaku na gĩkeno njiguĩra tha Ngai njokia gwaku na gĩkeno njũĩ nĩ wĩra mũingĩ wanaruta nĩ ũndũ wakwa ngaconorithia thogora ũrĩa mwene ũndutĩire ũndekere aiye ũninĩre kĩgirĩko ũndekere aiye ũninĩre kĩgirĩko yũkia ngoro yakwa rĩngĩ ũnjokie njĩra-inĩ ciaku meciria makwa matherie twerũie kĩrĩkanĩro ũumbĩre ũiye rungu rwa mathagu maku ũumbĩre Ngai rungu rwa mathagu maku njũĩ nĩ wĩra mũingĩ wanaruta nĩ ũndũ wakwa ngaconorithia thogora ũrĩa mwene ũndutĩire ũndekere aiye
uninire kĩgirĩko ũndekere Ngai uninire kĩgirĩko. Santa wega Ruth wa mamu tura yani nefe ndoshokoro agiko remix ni mudo gwitwo itheka wa Jane na reggae version. Aya tukisogete tutasonga hivi. Aya by the way ni ngoma tamu tukitende kabiroga tatu tuko tukimagara kundu guku ithuĩ na ithari riri tuga twarahurane. Yes, tondu ni njeda tukiaria na beri ukarahura mashabiki aria ngiri ukeke thimu ikinyihanyi kinde tumiario gakinyihanyiha nigetha tuhote kwarahura andu ingi otoria tungihota si ndio mugenageria gwatheka nyinyi ni watu wa maana sana unatheka mukiri andu afata. Halo Inoro, jambo yate munene dina thayo mwingi muno gasarari akanya eto mugwa bida ni yes ndaiga muthuma tawa kamuno wetwo gitawa gaceri wanyika makanika na mundu wa murungaru ri mukulima ri yes mundu wetagwo atia mundu wetagwo kamano wa kirere ri wajeni wa gathekana tito acai ri one baina wa maguru ri ajuguna wa reco agithumukia no ri yes macoka maririkana twagithie mathi kuria kwa Mwalimu Njagoni na utiega muno haukirihega view na mwangi wa Njogoma kana akiriganire one thank munene. Asante baba yangu. Hi Noro. Hello, Simanya Dira. Good morning. Eto Mwakida wa kuma Sibukia. Yes. Yake hiyo mgo wa bidani ya yes. Anaza wake huyo. Wadijo. Yes. Ito wa gai wa marigiti. Wakamano wa kirere. Yes. Ite watu wana. Na ite wa kirinyaga. Aimala jiji dite Sibukia gidiorori. Yes. Aisi sawe tago nyina wa bisi ela pite maili kadariri. Anahura duge na matiyediri. Yes. Ode gime didiye munene mwega wa musaimo munada. Didiye to ayimu araki. Didiye to modi kejafi. Ani na ka na bata wa bizikia. Yes. Nina famu ka joro. Ode gime didiye munene mwega na jemini. Yes. Thank you baba yao. Kabisa. Haya, mwaje jomo thakira rwimbo rwa Israel Mbonyi nitaamini na ni tondu wa thekari ukitisha na kujenga no mbere daya tha ici ni thaa 10:30 mathaa uramenyithio ni Inoro FM rura mukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushi watu ginotana Jomwanya thirana Bosco nitutwara na ikinya gwe kinya tafarira-ini ya Aracũria ni tafarira ya Aracũria. Sasa napakuna
hakuna miungu mtaamini, sitajitia unajisi chakula cha ufalme, na sitauza urithi wa wokovu anasa za kisasa. Nina uhakika waweza kuniponya, hata usiponiponya sitaabudu masanamu. Naelewa maji na moto nitapita, kwenye uvuli wa mauti nina wewe, sitaogopa kamwe. Mungu wangu wanishika mkono, wautuliza moyo wangu, sina mashaka, wanibeba mgongoni. Waweza tuma neno la uzima libadilishe yote, hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini. Waweza tuma neno la uzima libadilishe yote, hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini. Sasa napa hakuna miungu taamini, sitajitia unajisi chakula cha ufalme, na sitauza urithi wa wokovu anasa za kisasa. Nina uhakika waweza kuniponya, usiniponye wewe, hata usiponiponya sitaabudu masanamu. Naelewa maji na moto nitapita, kwenye uvuli wa mauti nina wewe, sitaogopa kamwe. Mungu wangu wanishika mkono, wautuliza moyo wangu, sina mashaka, wanibeba mgongoni. Waweza tuma neno la uzima libadilishe yote, usiyafanye wewe, hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini. Waweza tuma neno Jomwanya thirana Bosco uria muti urathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu nuguo thiaga wikurukite urorete na thi. Nĩ umeri ya mitambiro ĩgagĩtamba gũtamba, muti ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Wimbo wimbo ulio wa kusifu, roho nzito ya huzuni we huru. Taendelea kwa sifa iliyobeba siri kwamba kwa Yesu kuna uhuru. Nitazizima sauti zinazofuta watu kwa shimo la kukata tamaa, kwa wimbo tamu wa furaha
anakuja upesi kwa ajili yangu nawe. Ni wimbo ambao umebeba ujumbe kwa pamoja katika usiku mkuu, na wimbo huu waweza mtia matumaini mwanadamu anapoanguka. Ni wimbo mtamu waweza fungua minyororo kwa waliofungwa awali. Waweza kuona hakika kupitia wimbo njia yako ya kupitia. Itawimba wimbo huu, wimbo ulio wa kusifu, roho nzito ya huzuni we huru. Taendelea kwa sifa iliyobeba siri kwamba kwa Yesu kuna uhuru. Nitazizima sauti zinazovuta watu kwa shimo la kukata tamaa. Kwa wimbo mtamu wa furaha nakuja upesi kwa ajili yangu nawe. Don't tell me the world is a hopeless whole place, and I might as well just give in to the doom and gloom lies a waiting room for the blow that will do us all in. I can't sympathize when before my eyes is a hope shining bright as day. I gotta follow that song that keeps drawing me on, with my feet dancing on the way. I'm gonna sing just as long as it takes for a song make sorry and spirit free. I'm gonna keep making music that carries the secret that Jesus is liberty. I'm gonna turn off the sound that will drag people down to the pit of despondency. With a sweet happy truth is coming soon for his children like you and me. I'm gonna sing just as long as it takes for a song make sight and spirit free. I'm gonna keep making music that carries the secret that Jesus is liberty. I'm gonna turn off the sound that will drag people down to the pit of despondency. With a sweet happy truth is coming soon for a children like you and me. With a sweet happy truth is coming soon for a children like you and me. I'm gonna sing just as long as it takes for a song make sight and spirit free. I'm gonna keep making music that carries the secret that Jesus is liberty. I'm gonna turn off the sound that will drag people down to the pit of despondency. With a sweet happy truth is coming soon for a children like you and me. With a sweet happy truth is coming soon for a children like you and me. Thank you so much. Itawimba wimbo lile bora kama rwa mudu wetu Mombi Mombi Samson. Thank you. Atukijilia wega dakika 40 cihadite wega thaa 10:40 haya mathaa mathire turorete gukorwo tukiinuka sindio. Nafurahiaga sana ile ati nguigua ati wedu na koma thengi muno mundu gwitwo Mwangi Njogo confirmed. Haya alaido, good morning. Jomo. Oyo ni mujiristi. Wathi tawanya thira. Dina thayo mwingi muno dadi. Andirio na thayo jagrete ngare ketare kanya na wakinya ku muci munene wa subuke kienda sana gathima. Uko tutolithitio gata wega. Eke ngoro rende meremo ketri kanitha. Yes. Jabina mubiro go guteka gutongo njiri wa generation fan tekora mwena wa nyere skuta jamba wera gwetwo George Fashion ndege gojeru kula nyiri town stage ya kienda. Ena mundu wetwo njoroga waka wa ngore PK wa mso wakamano wakere panu re na mundu wetwo mugwa bida ni mundu wetwo mukara wake tetera ko bona waka badi fukia Yes. Ola tukimere mara ko mera magede mundu wetwo mu Kristo original asbuka na fujo my brother Yeah, my brother. Ogenyo na bro mundu wetwo atiriri. Yes. Yani ndongweta go mukayo Mukayo. Gwithakira tunyane iguru buru kwejereria githage kijamene ki. Atiri thina baba itu. Asanta wega. Good. Tabe tu worship hanini. Sindio. Bigwa roho wako kenda ku worship. Hello Inoro. Hi. Jambo. Hi. Good morning. Good morning. Wanyadira. Oyo ni. Akiganja no wamona. Thank you. Wakura keboro Kenya County. Yes. Ekade mala hore. Thank you. Ya bidi apati mwili wa kazara ni chama ni wa jibili ni wa Kenya.
Bako jina likeria mutambo wa Inoro. Mwalimu wa shirika kibo primary school yatago Mr. Watira. Joka mudiri mina kenya na makaria mono etago Kioki. Koro businessman kiboro. Yes. Mudogo na kaya mwalimu etago administrative etago pago ko debate kwenye. Ay kumari kimutambo yo na jangu wakagida le. Yes. Rakita amani. Haya narere. Yes. Mundu leta musijira na mwana wako mwana kagumore. MCA mto Thomas Mwangi muri okirwe. Ona dake magabu njambange tago eto retani akoro bruka megonda mona wa okeboro. Ona dame madiko mwana mutambo wa Inoro no amona. Asante wewe. Yaani sitaabudu Mungu mwingine. Etago Frank mtakatifu. Sitaabudu miungu mingine iliyo na mifano yeyote. Sitapiga magoti yangu ni sujudu. Nitakusanya sadaka zangu ziwe manukato kwa Yesu, astahili sifa. Sitaabudu miungu mingine iliyo na mifano yeyote. Sitapiga magoti yangu ni sujudu. Nitakusanya sadaka zangu ziwe manukato kwa Yesu, astahili sifa. Naleta sadaka za sifa kwako Bwana. Heshima na mamlaka
sadaka za sifa kwako Yesu, zipokee wewe mtakatifu. Za sifa kwako Bwana, heshima na mamlaka usipokee. Mtakatifu, mtakatifu, na kuita mtakatifu. Oh, Yesu, wewe mtakatifu. Alright, thank you so much. Asante sana mtakatifu. Usietako Frank Riboro ega muno rwa worship. Nigiga igua kabega rira kuraki uguo kathaka twimbo twega nyimbo horeru cia gwitwara mbere ya Ngai. Nduracuthirie mwena uyu ngiraca manina mundu gwitu ndungata ya Ngai. Mutura muiru ari kukinya kundu guku nigetha atuturithie hau hangi. Ekuingira ni kuingatwo nyingatagwo. Ni nyendaga tukakiingira kana tukiinuka ri tukainuka na mahoya itigo thaici ndeka ni 15 nigetha cihande wega thaa 11 mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩahanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Bas atiru tagaja rĩu nini kumagara ndĩra tuhoe thimũ ĩmwe tu tukuoya tuhoe sawa sawa. Good one. Mukenagiria gwathe ugira rutoke uhoro amerire gudathie uguo naguo ngoka ndathie kumuthagathagira cikaro uguo mwana ndathie uguo naguo ngoka. Haya basi. Hello Inoro, good morning. Akatucokeria Ngai ngatho thĩinĩ wa nyathĩra. Nĩtũhoe baba itu. Witũ mwega wa ũrĩ ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo. Nĩtũrenda gũcokeria ngatho na gũgũtĩa mathaa ma kĩroko Ngai. Makĩria nĩ wega waku mũingĩ na bĩba yaku nyingĩ igũrũ rĩa o ũmwe witũ Ngai. Wa mũthingu mbere nĩtũkwenda kwĩhera mehia na mahĩtia ithe witũ wa igũrũ. Nĩ tondũ ithe witũ wa igũrũ nĩtũkwĩhĩtie na kwaria na gwĩka ona tũkahutia ithe witũ wa igũrũ. Nĩtũkwenda kwĩhera gwata marĩa ngoro citũ baba ithugundĩte na ciana thugunda ikona ta matarĩ mehia Ngai. Nĩgetha baba tũikare ta kwenda gwaku ona tũikare mũbango-inĩ waku baba. Ũrĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Ũratwĩra baba atĩ tũngĩkahera mehia na twĩrire na tũkũherere Ngai nĩũgatũhonia mĩrĩ na ũtũhonerie bũrũri witũ. Gũtakorwo kũrĩ ihinda baba tũkũbataire ta bũrũri wa Kenya ona ta Kenya nĩ ihinda rĩrĩ Ngai. Nĩ tondũ nĩtũkwĩhĩtia ithe witũ wa igũrũ na tuunĩte maathani maku matheru ma mũthingu. Nĩtũgwethete rĩĩtwa rĩaku na itherũ ithe witũ wa igũrũ. Nĩtũkwenda baba kwĩhera mothe nĩgetha baba tũikare ta kwenda gwaku ona bũrũri ũyũ ũikare ũrĩ mũtheru Ngai. Ona no tũkwenda kwĩhera mehia ma atongoria aitũ Ngai arĩa ithe witũ wa igũrũ maria maũndũ tũkarara kwa Ngai wa kĩrĩkanĩro. Ona ithe witũ igũrũ ũkaigua ũru baba. Ngai ũkana ndũgatũmane ithe witũ wa igũrũ nĩgetha ũtũrekere mehia nĩgetha bũrũri ũyũ ũikare tene Ngai wa kĩrĩkanĩro. Nĩ kwagĩte na wanangĩki mũingĩ ona ũitangi mũingĩ wa thakame Ngai. Gũgakua ciana itarĩ na mehia ithe witũ wa igũrũ. Ũi baba ndũke na ndũgatũmane Ngai wa kĩrĩkanĩro. Nĩtũkwenda kũhera mehia igũrũ rĩa bũrũri ũyũ Ngai mwega. Ihinda rĩrĩ ithe witũ wa igũrũ no tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ ciathĩ na mahinda nĩ ciaku baba. Ona mahinda ma ithe witũ wa igũrũ ciana citũ mindi ta mũthingu-rĩ tũhoe ithe witũ wa igũrũ wega waku ũikara ũtũikarie baba. Ona makĩroka kũhingũra cukuru mũthenya wa rũciũ Ngai wa kĩrĩkanĩro na arĩa angĩ mahingũre mũthenya woke na mũthenya wa Jumatano Ngai-rĩ. Nĩtwahoya wega waku ithe witũ wa igũrũ ũkorore hamwe na ithuĩ na ciana citũ Ngai. Ona mahinda marĩa ithe witũ wa igũrũ arĩa mathiaga cukuru cia kũraihu Ngai wa kĩrĩkanĩro magũkinya kumagara-rĩ baba no twamahoera tha cia thabarĩ ithe witũ wa igũrũ. Ona makĩria na arutani arĩa mamarutaga ũrimũ Ngai-rĩ no twakwĩra ithe witũ wa igũrũ tuĩkage wa kũmambararia. Eka ithe witũ wa igũrũ matuĩkage a kwendekana na
macukuru ngai wa kirikano ona ithe itu aigotutiata kurigana ne arwaru awa muthingu amwe mari guko matura-ine ngai wa kirikano age magakoma mathibitari matiganete bururi ona nja bururi ngai maririkana indo itu aiguru tondu ithuothe tondu wina wa ungi wa moko makuri ririkana ciana citu ngai wa kirikano ririkana ciothe ithe itu aiguru mataraigua wega baba nigetha matuika kuhona na macoke mawira-ine maona macokere bamĩrĩ ciao ngumona ũguo cigĩtĩo na riri na igũtuĩka ciao ciaku ngai wa kĩrĩkanĩro onaguo mũthenya ithe itũ wa igũrũ rĩ no tũraũkometi ma moko-inĩ maku ngai atĩ mahinda marĩa ithe itũ wa igũrũ tũgũthiĩ nyũmba iria ciĩtanĩtwo na rĩtwa rĩaku ngai wa kĩrĩkanĩro rĩ tũhara ithe itũ wa igũrũ kũigua kiugo gĩaku ngai na kũrĩa gĩgũtũkania ithe itũ wa igũrũ twĩtĩkĩre gũkanĩka ngai wa kĩrĩkanĩro kũrĩa gĩgũtũwatha ithe itũ wa igũrũ twĩtĩkĩre gwathĩka na marekeria ma mothe ithe itũ wa igũrũ no tũrahoya thayũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ngai ithe itũ wa igũrũ nĩtũrona ũrĩa bũrũri ũyũ ũikarĩte ndũikarĩte kũringana na ũrĩa ũngĩenda ngai wa kĩrĩkanĩro tũhoya ona arĩa marĩrũgama kĩgongona-inĩ makĩhunjia ithe itũ wa igũrũ makĩria ma mothe mahunjie thayũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ngai nĩgetha ithe itũ wa igũrũ bũrũri ũyũ ũrũgame ta tene ngai wa kĩrĩkanĩro naguo mũtambo ũyũ wa ithe itũ watũheire rĩ nĩtũkenaga nĩguo ngai wa kĩrĩkanĩro ririkanaga nĩo Dr. and Mrs. Macharia ngai wa kĩrĩkanĩro management yothe hamwe na presenters ithe itũ wa igũrũ ona ũrĩa ithe itũ wa igũrũ kumĩra ihinda rĩ nĩgetha ndungata ngai mũturi wa mũirũ aingĩre rĩ baba twamũhoera wĩba yako na kiumagara